mishara ya aruti a wira kana terms and conditions cia aruti a wira university hari uria ciaragiririo na tukagia na agreement ne twitaga CBA collective bargaining agreement na ciaragiririo after every 4 years oguo twina agreement ya twage ko tukiaria ni 2025 2029 hakiringi yari ya 2021 2025 na haringi yari 2017 2021 yes. So riu na of course ona mbere yo na agreement icio ciaragerio tondu mushara oria o muthenya thiaga okiaga value ni undu wa kindu gitagwo consumer price index yani uria mugata uma 10 years ago wauma ciringi 40 na icio uma 80 kana 70 uguo migatero giagwira na mushara waku 10 years ago ni it's almost half umuthi no gurire nuthu uguo mushara waku ni unyihite ono ikora ni the same amount wa na 10 years ago mushara waku technically ni munini tu ni undu wa yo consumer pricing index na kindu gitagwo inflation inflation ni besha kwaga value uria dollar yacenjagio 10 years ago tigo yacenjanio umuthi uguo riu ni kolagwo na mutaratara recommended na International Labour Organization wa kwarireria mishara na thirikari nigetha ecenjio nigetha hote gu compensate muruti wa wira ndakage mbeca cia KT kage value niyo itago agreement icio ni cio collective bargaining agreement twina CBA igire already pending to negotiate tukaigua na thirikari no ikaga kuriha kana igatu promise ngari harina ikaga kuriha yes imwe no ya 2021 2025 twameiguanire last year October na magituika makioma cina mbeca njiganu mishara ne makuongerera maturiheria turenda no kuiria mata iciari hau thutha tondu yambie kwanjio 2021 no yoka kwanjia kuminegotiate 2024 na bado tuone gochitio miaka ito maugire 2022 na 2023 ne ma freezete wa covid uguo twaheirwo miaka iri kuma 2023 July nginya 2025 June so ona twaiguane no guo ri mweri wa gatatu bakitu yatiri tutina mbeca tha ici ri mweri wa mugwanja wa kinya ni tugako tukite mbeca cia new budget ni tumurihe so 2.7 billion tondu ya mieri 15 no riu makiuga ati tutingihota kuriha ciothe tocio ka 5.5 billion tukomba kuriha nuthu mieri mugwanja na nuthu coke turihe nuthu wengi mweri mugwanja na nuthu riu mieri yo mugwanja na nuthu imwe mai marihe July no 2025 na haringi cia tigara 2026 rimwe ni twelewaga ati no mbeca icio no iko itari ho riu kire kimdu kimwe kiratumire tugome ni tondu icio matwirire July no matiratuhete riu nikio muraigua he mbeca marihire riu iyo yari item imwe item yake yari CBA 2017 2021 8 years ago twaiguanire na tukiguana na esasi yokire gitwira atiri tebo cianywirie tukumongera mushara nacio ne ici yani mushara wa kwa agirigana le no athi 120 ugiuguo no makiuga twamwikira 8.8 billion kuri hate boici jero no tweka ithabu ri tondu ni uitukirio athomu na tukiria mathabu ri tukiona mbeca icio itingeigana riu tugithi igoti-ini tukiuga ni twaiguanira ni mane matuhete boici no mbeca ici maroketite boici itiraigana to matuhe 8.8 billion no tweka ithabu ciokaga 17 billion so no of course no matingegetekera uguo tondu magutuo na no mekete mathabu so tugithi igoti-ini tukimahota jaji ni akuhuthira Bureau of Statistics na huthire Ministry of Labour gwika simulation icio na ni maikioneka Ndimatitigano leu jaji gitu ati abei mo ici 8.8 nyone sironeka mwetere icio ingi ciro thie na beto na ne matukirihwo no riu nditwa mahotire icira na ciro cio gituo kindu last year 2024 no magithi appeal mathi appeal ningi tukigicoko igoti-ini tugla mahota January no 2025 tulakora riu mena 7.9 billion citu hoito twakimahota igoti-ini ona igoti-ini yetikaneana ithui na atonyije ndu ni amandike amarua amera andu ani mahota na igoti-ini rio na mbeca ici mena cio riu iyo ni item ingi tugomete to riu makiagie gutune 7.9 billion no atiriri ndagitari Rosemary Shesheni hakuhe nawe.